Riria Charles Waweru akorirwo ni maabitha gwika uthuthuria rucini rumwe gwake mucii atungirwo ni kimako tondu ndari na ihitia ekite. Acokire kumenya thutha-ini ati ihitia riake riumanire na kwaga kumenyithia borithi ciigie kuragwo kibandi giake. Maingira M-Pesa uguo ni mathire makinengera na ID yakwa makiambiriria kuruta mbia. Mwiritu ucio agitukanira tondu ID yakwa ni manengeranire magicoka makira maritwa maria maruma thimu-ini yao ti the same na hau niho mahijackire mwiritu ucio. Hau niho ndahingũrirwo thitango ngirwo ni njikite robbery and violence. Kibandi kia Waweru kiorire itura-ini ria Embakasi ari mihango-ini yake ya o muthenya. Tondu wa kibandi giake gukorwo haria gitagiriire, Waweru ikirio rumande kwa ihinda ria mieri 3 mbere ya kumenyekanite ati ndari na mahitia. Giatumire njaga guthi ku riboti hindi yo kibandi kiorire ri wa mbere ni kwa he kindu gitagwo ignorance. Ciora ri no amba kuhuthio geciria no kirionekana kana ni kirionekanaga matura mari urutagira wira. Rugano ruru rutire ihaniriirie na rwa Kelvin Mokaya uria wairo indo ciake ari itura-ini ria Rwesambu guku Nairobi, no we akioya ikinya na akihura riboti borithi urio. Thikoni ni thutha ucio nionire ritwa riake na ndumiriri rurenda-ini rwa ruhonge rwa uthuthuria wa umaramari, ruhonge ruru rukimenyithia muingi ati ni maikitie ngono ekinae aria makoretwo makiagagia andu mwena wa Kasarani. Etwara borithi agikora ti ritwa ria hananite ni tondu kibandi giake kiari no mwewe kwirwo aria manyititwo. Wakapata majina ni zangu na identity number ambayo niliwapatia ndio ilikuwa kwa file ambayo already ilikuwa ishaenda kotini Makadara. Mahiana-ini biũ. Gwiciria riria onire kabica akimenya ni ndona kibandi gia kuhuthagira. Tondu ngirora uthio wa the real Mokaya no uyu ungi coitari ni mahiana-ini biũ. Thutha wa maabitha borithi gutaukwo ni kibandi mwikwirwo ciahuthirite kiene, thabari ya Mokaya ya kugeria gutheria ritwa riake ikiambiriria na no irathie na mbere. The next process ilikuwa for my name to be cleared from the file. Now I prepare a fresh file now with the suspect's identity. Now mrudishe kotini. Si process ambayo ni rahisi kwa sababu now it even brings in the registrar of persons. Aya no amwe gatagati ka Kenya ingi ari indo ciao cia bata cianahuthika gwika wikinae, amwao ona magakundikwo kioho ni mahitia matoi. Kibandi marua ma gutwarithia ngari na thimu cia kuiya ni mwica indo iria ekinae marahuthira kwamba kuhingisha meciria ma maabitha borithi njama-ini cio maramari. Akapatiwa cash bail ya 20,000 shillings. Kwa hivyo lipa hiyo cash bail angetoweka kwa sababu polisi hawana the real identity of the person. Kwa hivyo arrest warrant itakuja kwangu. Ni hari maundu mangi manini mundu ekaga mangiguikia thina-ini. Kwa muhiano aingiriria mekira kandi ya thimu, karatathi kaugateagwo o haria marikaniria nako, matekumenya ati kandi iyo no yoyo ni mundu utari na itanya riega kana ekorwo handu harari na wikinae no kagwa thina-ini. Nionanagia mwena witu wa Safaricom ati we niwe wahuthira kandi iyo na borithi mokaga guku gwitu na magaturia tumahe record cia andu aria mundu uria wahuthirite kandi teyo. Ibandi cia andu ikoretwo ikihuthika kwandikithia raini cia thimu iria icokaga kuhuthirwo ni ekinae waganu-ini ta wa gukungia andu mbeca. Ni muhiano mwega wa kuonania bata wa kuhurira kambuni iria huthagira raini ciao kumenya ni namba cigana ihinguritwo na kibandi giaku. Kana ni kabambe kana ni thimu ya goro, thimu ciothe ni ciagirire ciripotwo nigetha ndukanae gukahusishwo kana kunyitithanio na ukora ungikwo kuhuthira thimu yaku iyo irikitie kura. Na tiga kuhura riboti borithi riria indo ici ciora, Akenya marahinyiririo gutiga mutugo wa kuguraga thimu o haria makinyirira, kuona ndui thimu iyo yari yao na gwathire atia mwene agitunywo. No mwaka wiyuria kioria ndui thimu ino irutirwo ku ndui tunyirwo u riu ri rege mundu ucio ni kuragwo ragirwo ithuere tugatrack thimu tugagukora nayo. By the time you explain niguo tucoke tumenye kweli ti weri ringi ni utwarirwo nginya igoti-ini. Riria ritwa riaku riaingira rekodi-ini ya thirikari wikite mahitia, thogora wa gutheria ritwa riaku ti muhuthu. Rikia gucio affidavit iyo ri tuguthie ninge twike application igoti-ini, igoti riokere guthikiririe then rike determination. Riria woyo irore na maandiko igoti-ini na wohwo
those previous convictions negothie fairo-inĩ yaku na nona tiwe wekĩte mahĩtia macio. O ũrĩa thikũ irathiĩ noguo nao ekinaĩ marathiĩ na mbere na kwambatĩria ũgĩ wao gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria mĩbango yao, na nĩkĩo rĩrĩa wate thimũ yaku, kibandi ona kana iratathi rĩngĩ rĩa bata, tigĩrĩra ndũnahũthia ũndũ ũcio no nĩ wahũra riboti borithi kũrigĩrĩria maũndũ moru na maũndũ ũtoĩ gũkuma thutha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.